Riboti irerekereirio ni President William Ruto ari kigomano-ini kia UNGA bururi-ini wa USA ati Benedict Kabiru ni umwe wa mbiraru ithatu iria ikuite igiteithiriria gucokia thayo bururi-ini wa Haiti itigite family ya mumbiraru uyu etukaniirwo ona makiria kuona matire maheo ndumiriri nginyaniru egie mwana wao ni thirikari. Wetaturi aregete kugira araregete kuga atathiete niki riu ni athire kugira naku riu athire kugira naku riu ni ndirona faida ona imwe abatie njirwo tene ati Kabiru ni akuire ni mwiri wake turarehe no riu ri kutura njigitwo na ruo kuringana na muru wa nyina na Kabiru Philip Kamau kwaga kuheo ndumiriri nginyaniru egie Kabiru niyo yatumire family ino guthie igoti-ini makienda kihoto kiao gikinyanire gia kumenyithio kuria mwana wao ari. Mutwire Kabiru wathirio no through official thirikari tikindu gia kuga na kanu mabatie gukorwo public-ini marute press release mauge president ugu araugire uhoro ucio ni wama na gwekikiria uri twina ciuria nyingi gwekikiria uri nari nyina Jacinta Wanjiku augete matibatie kuheo riboti ya mwana wao king'ang'a-ini kuona ndumiriri ya president ari nja wa Kenya ndina maithiranira wega riu magieterera kwamukira ndumiriri nginyaniru kuma kuri anene na atongoria a borithi niguo ngoro ciao ciganire na gwikwo kuringana na watho niguo kumehereria kigiriko na gitangiko kia meciria. Uiguo kuma mweri wetatu mweri 25 uturite wi hau wetereire ni horo wina ruo na president ndari na gitumi ona nie ndirona gitumi ona kimwe gia gweterera nginya riria agakinya kuria angiroigeire oro guku kana angioigire because it is a very top secret. Mamawe wa Kabiru Daniel Kabiru augete ona metereire kuigua itua ria igoti family koretwo na maithori ma guikara nduma-ini undu uria watumire marugamie mihango miingi ya muturire makiringaringa mawabici maingi ma thirikari gwetha anja cia ciuria nyingi iria iri ngoro-ini muno kuria muruo rwa mwana wa mundu no turie no magitucokerie okira mungetoka gucokerie kana turiganirwo tumareke no umani ati dikucio tini kuikara ugo wina wacu wacu takumenya ni ati kuikara wire ko ni acario wandu wacu na njira riku na ni kwa acario na ni buru kure hibu ndu hota guthie ucio ni uroko twi muritu muno hari ithui wa gutwikira kihema tukumaingi koguo tungihoya tu thirikari ituiguire tha ituhe anja yohoro wa Kabiru. Family ino ikoretwo itukaniirwo ona makiria kumana na riboti iria makoretwo makiheo ciegie mwana wao Benedict Kabiru riu makienda thirikari kuheana riboti nginyaniru o riri metereire itua ria igoti. Handu-ini ha Inooro TV kuma Thamanda Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.